Aikari a Kĩbĩbĩri matetete nĩ ũndũ wa kwĩgucia kwa waki wa barabara ya rami ya kuma Wanjohi gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ thengia ya thirikari nene kwĩranĩra maita maingĩ atĩ nĩ ĩkũrĩkio. Tigũkena tũkenete nĩ tondũ bara ĩno ĩtagwo the road to parliament. Ĩno nĩyo bara ĩrĩa mũndũ enda gĩtĩ kĩa mbunge okaga agatwĩra nĩ ekũmĩaka no twamũhe kura agathiĩ na ndamĩakaga. Maugĩte thengia wa thirikari kwĩranĩra kũrĩkĩrĩria tabarĩra citiganĩte hamwe nacio arĩ waki wa thoko ya Wanjohi taũni o hamwe na barabara ya rami ya kuma Wanjohi gũthiĩ Ndũnyũ Njerũ. Wĩra ũcio ndũigana kũrĩkĩrĩra. Nĩ tuonete ũrĩa mũrĩhaga ũrĩa thirikari yatũra tũrore na gũkũ ũkamenya ati kuo tondũ ko raisi arugũrĩtie bara ĩno haha akagwo nĩ mĩeri kenda rĩ nũ ũngĩtũgĩetereire tũtũgĩetereire mwathani ko raisi ũkambucia akagwo nĩ mĩeri kenda karema kũhingũka rĩ mũmbunge no akĩhingũre ndakĩhingũre na mwathani. Mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa augĩte ona thengia ya gũkorwo arĩ ũteti-inĩ wa mũng'ethanĩro tabarĩra cia thirikari mwena ũcio nĩ ikoretwo igĩkinyanĩrio na gũtuĩka nĩ na njĩra ya kahora gũkũ akĩenda iria ndigaru cikinyanĩrio na ihenya. Just cross over to Kipipiri. Our school fees is 500 shillings for 7,000 day scholars. 500 shillings. Watoto wanakula shule, wanakunywa uji, wanakula mchele. Aikari morĩtie ambunge ya Nyandarua kũnyitanĩra nĩguo gũtangĩkĩra mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ matũũra-inĩ. Atongoria arĩa mathurĩtwo itũũra rĩrĩ nĩ ndĩramenya nĩma wave ya siasa nĩ ingĩrĩte. Rekei twambe tũnyihanyihie ũteti hanini twambe tũtungatĩre mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.